Kwĩragwo mwana mũciare ndateagwo na gũtirĩ mũciari ũkoragwo akĩhoera mwana wake ũru. Mwĩhoko wa aciari othe nĩ ciana ciao ikorwo na rũciũ rwega. Aciari arĩa magĩaga na ciana irĩ na mawathe makoragwo na moritũ maita merĩ kana makĩria ũreri-inĩ. Tũbinde o nyũmba nĩ mamu ambinda ya ketha ndĩtathiĩ twene. Ciana ingĩ iria irĩ na mawathe nĩ ihĩtũkagĩra moritũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ marĩa nĩ hamwe na gũthutũkanio, kũnyararwo na kũmenwo. Ndaciarirwo na wathe wa kũgũrũ na guoko kũmwe. Kũu mũciĩ nyonaga andũ makĩmena. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eĩtĩkĩra, mũtũrĩre ũhũthaga na akagĩa na mweke wa gwĩka maũndũ ta andũ arĩa angĩ. Ndaciarirwo na wathe wĩtagwo spina bifida and hydrocephalus. Na nĩ ndaiguaga ũru tondũ ũguo ndĩrathiĩ nĩ ndonaga ndirathiĩ tao. Na nĩ maikaraga makĩndoraga, no nĩ ndaiguaga ũru ngoro, no ngĩcoka kwĩĩtĩkĩra. Thukuru wa thirikari wa kothi cia moko wa Mũriranja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũmwe wa cukuru iria ihĩmbĩirie andũ arĩa marĩ na mawathe na kũmahe mĩeke ya gũthoma. One thing I've learned nĩ atĩ they are very resilient. Aingĩ ao nĩ makoragwo na special talents cingĩtuĩka nurtured no ikũre na mahote gwĩka ũndũ ona gũkĩra rĩmwe arĩa matarĩ mawathe. Tondũ as you realize mũndũ agĩkorwo rĩngĩ ndonaga, sense ya hearing nĩ developaga better. Arutwo aingĩ kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ marehirwo nĩ andũ a wendi mwega thutha wao kũhithũrio mahithĩtwo nĩ aciari kana andũ a bamĩrĩ ciao. Potential ya mwana ũcio ndũngĩmĩmenya ũmũhithĩte mũciĩ. It is very important ũmũrute oke erute skill yake na nĩ egũkũhũthĩria mũrigo tondũ rĩu that dependency nĩ ĩgũthira. Nĩ thukuru ũrĩ na mathĩna maguo kuona nginya mabati marĩa maũgitĩte nĩ mathirĩte riri wamo. Thirikari na andĩkani nĩ mahoetwo kũheaga andũ marĩ na wathe mĩeke ya mawĩra nĩguo gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro ciao kũgerera kothi iria mathomete. The percentage ya resources na jobs iria cigĩtwo cia arĩa mena disability cituĩke implemented nĩgetha mahotage gũteithĩka. Rĩtana inene kũrĩ aciari arĩa magĩaga ciana iria ciĩna mawathe matiganĩte nĩ gũciũkia na gũcihe mweke ta ciana iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ thukuru-inĩ ũyũ wa Mũriranja, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.